Nethengio muno makiria haria hothe ungikorwo ri ni mwaka wa 2021 haria hothe ungikorwo ri happy new year ni January tariki 1 mwaka wa 2021 na muthe tutiko tukiambiria ni amu ndiakona mugeni wakwa ni anagikorwo agioka hau kabere tugakorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite ni akirikia gukorwo akiingira ni gukorwo agitumenyithia maundu matiganite maria twagitanya gukorwo makionekana mwaka uyu na nwega tukorwo tukigeithania niguo tukorwo tugithie na mbere. Happy new year. Happy new year. Uri okuo muno niguo gwiciria nwega ni undu gukorwo gikinya thiini wa gikaro giki niguo tukorwo tukintanira na rucini rwa umuthi niguo tukorwo tukiarĩrĩria maundu matiganite muno makiria ogitwira mwaka uyu ri urawona atia. Thengio ndakena muno John kunyita ugeni guku niguo na itikira nyambe ngeithie mwiroreri na ndimwire maritwa makwa niguo gitagwo Reverend Geoffrey Kinuthia na nyimite thiini wa itura ria Ruiru kuria hunjagia na kanitha witagwo Christian Foundation Fellowship kana CFF na twina thayu mwingi muno makiria ni tuonete Ngai na tukamukenera ni gutuma tuone mwaka uyu wa 2021 ndakena muno makiria riu ri ndiukana ni gutwambi na gutwe ndagika imwe na tukorwo tukiingia thiini wa mahoya ndagika imwe tukorwo tukirikiriria. Thengio muno ni ngwenda njuge ati mwiroreri ni wega ni tondu akahinda gaka Ngai atuhe tuonene nawe mwaka utathiite muno tondu ni kiambia kia mwaka na mwaka ni uri maundu magua gutiri mwaka utakoragwo na maundu magua ni twi last year kurai na maundu marari kuo na ona riu no kuri na maundu mekuo mwaka uyu mweru na njuge atiriri undu wothe ukiambiriria ni udipendaga success yaguo nigetho tuke wa succeed ni wambiriria atia. For example kana ni kihiko kana ni biashara kana ni muturire indipendaga wambiriria atia na nikyo thiini wa ibuku ria kiambiriria imwe muraini wa mbere niyo itagwo Genesis chapter 1 verses 1 yugete atiriri o kiambiriria ri Ngai hau maundu mothe matanambiriria Biblia itanambiriria kindu yothe itanambiriria maandiko marauga ati ni Ngai wariho na kio iki nikio kiambia yatwira atiriri o kiambiriria Ngai uguo ni kuga ati korwo gutiari Ngai gutigire Biblia na nikio rona maundu maria mothe makoragwo thiini wa kirikaniro ni mahotaga gututeithia na ni mama na ni matumaga turugame tondu kiambiriria ri ni Ngai wariho. Riu nikio kuona ati shaitani taru ni akurehe maundu make maingi muno makiria challenges cia muthemba nigetha mwaka uyu kiambiriria ri utuike kiambiriria ti Ngai wone kiambiriria kiaku ri ni bara kiambiriria giaku ri ni mathiri kiambiriria giaku ri ni kuhotwo nikio ihinda-ini riri ingienda gucokeria station ino ya Mzalendo ni tondu wa kuweka inda gaka nigetha wambanirie hamwe na Ngai tondu mundu othe kwambanirie hamwe na Ngai nowe gutoria uri kwambaniria na maundu mangi taru ndugetikire ati kiambiriria ri mathiri ugati taru ni ngwambia kuya mathiri nigetha hote gukorwo mwaka wakwa ngifaru ri ngwika mubango othe nyone ndambiria na thiri utano ya thiri reke thiri ukorwo ni number 2 Ngai mbere tondu ona waiga thire number 1 wige Ngai number 2 no kuhotwo nikyo mandiko maratwira ati kiambiriria ri Ngai uguo ri nikyo twakurehera Ngai muthenya wa umuthi nigetha ambanirie hamwe nawe na aria mekwambania na Ngai ni megutoria riu ingiana kanya nigukuonia ati ungiambiria atia na Ngai nigetha menye ni wanjia na Ngai twagia na kanya ri nitukwaria maundu macio niguo na ni ungiatwerethera niguo tukorwo tukirikiriria utwire atiriri uguo agikorwo gitwira mundu othe utaranagia ni wambaniria na Ngai riu ni ndagweta ndauga ati uhoro wa marriage nyingi kio gitumite wona ikegwa ni tondu kiambiriria kio giaku ti Ngai kiambiriria giaku ni maheni kuri mundu ambia marriage yake na maheni we ni uria wahenirie mwiritu ucio wahikirie ari we mutumia waku umuthi wamwiraga uria wina maundu manene uria baba wanyue mutongu uria wina nyumba na mbeca hithitie handu amenyire ni maheni wona arikia kuingira gwaku haya mundu ngina kiambiriria biashara na kuiya uguo wambirie biashara na kuiya ukiya bado ya mutu uhara wandikitwo wholesale ukiya gakonia kamwe ka mucere ukiya ka shukari finally ukigia na gatuka riu ndungita Ngai hau oke tondu kiambiriria kia biashara yaku ti Ngai kiambiriria kiari guici riu ri wega ungienda kumenya ati ni wambania na Ngai ni kurora maundu maria Ngai endete wi njuguci cia namo
for example menye Ngai nĩ kĩendete ona wako nĩ megũgũkosti uge atĩ nĩ ngwĩtĩkĩra kũingĩra thĩinĩ wamo nĩgetha nyambanĩrie na Ngai. For example nĩ twĩ Ngai endete mahoya mũndũ othe ũgũtoria no nginya etĩkĩre gũtuĩka mũhoi ihinda-inĩ rĩrĩ tũrambĩrĩria mweri wa Januari wĩ commit na mahoya piũ wĩtĩkĩre kuona nĩ wehinga kũrĩa irio nĩ wahoya mathaa mangĩ gũkĩra ũrĩa ũmenyerete na niwetikira gukorwo nginya wina devotion is very strong rũcinĩ January yothe haya kuri kingi Ngai endete Ngai niendete kindu gitagwo magongona itikira kuona ati na wagĩa na igongona warutira Ngai thie kwanyu kanitha-inĩ uge ndĩrĩ rĩu niĩ nĩ ndĩrenda kwambania na Ngai ndĩna igongona rĩrĩ oya kĩndũ kĩrĩa wendete ũtware thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha Ngai ambanĩrie hamwe nawe tondu Ibrahimu nĩgetha atware na Ngai nĩtũĩ nĩ igongona arutire mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ nĩgetha ahote gũtwarana na awa ũrĩa wamũtũmĩte gũkũ thĩ nĩ igongona erutĩire na andũ angĩ aingĩ tũkĩo thĩinĩ wa maandĩko ũndũ ũngĩ wa kerĩ Ngai endete wa gatatũ Ngai endete rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo ũtheru ndũgetĩkĩre gwĩthahia tarũ shaitani nĩ kũrema maũndũ maingĩ mũno ma gwĩthahia wĩigua tarũ kũrĩ mũndũ roria gũgakĩa rĩ tũtinamenyua hwaĩ nĩ tũcarie handũ tũnyue reke kĩambia gĩaku gĩtige gũtuĩka atĩ nĩ kũnyua kĩambia gĩaku nĩ gũkorwo kĩ Ngai ĩtĩkĩra kuona nĩ wathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona we ũtathiaga kanitha ĩtĩkĩra kuona kiumia kĩa mbere kĩa Januari gĩa kerĩ kĩa Januari gĩa gatatũ kĩa Januari gĩa kana kĩa Januari nĩ ndakorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Ngai gũthiĩ nyũmba ya Ngai ti gũkĩga gũthiĩ nyũmba ya Ngai gwetha mwathani na wona wambĩie mũtũrĩre waku na njĩra ĩyo hau nĩho Ngai okagira mũtũrĩre waku no ũgakorwo wĩ mũhũthũ iria tũkĩrĩkĩrĩria. Thank you. Asante. Ndakena gwĩciria twagĩkorwo tũkĩrũmĩrĩra maũndũ macio mothe rĩ mwaka witũ wa 2021 rĩ ũgĩkorwo ũkĩrĩ sawa. Ndakena mũno makĩria mũtungatĩri ũndũ waku gũkorwo ũgĩũka no nyende tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũno makĩria gũkorwo ũgĩtũiga thĩinĩ wa mahoya nĩguo tũkorwo na ona program ĩno rĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ wega no nyende tũhoe na Ngai nĩ egũtũiguĩra. Nĩguo mwathani witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twagũcokeria ngatho nĩ twakena nĩ tondũ wa kahinda gaka watũhe karĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ tondũ nĩ mathaa mathirĩte kuma rĩrĩa twaingĩra mwaka ũyũ wa 2021 mwathani mwaka ũyũ nĩ twawĩiga guoko-inĩ gwaku Ngai atĩ nĩ gũtĩkĩra gũtũhe ũhotani o torĩa watwĩra atĩ twambania nawe nĩ tũgũtoria ũguo maũndũ marĩa mothe shaitani angĩkorwo arabangĩte kũrũgamia nĩgetha hĩngĩce mwaka mweri wa kerĩ wa gatatũ nginya wa Dithemba nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai witũ twambania nawe harĩ family twambania nawe harĩ biacara twambania nawe harĩ utungata na twambania nawe nginya thĩinĩ wa maũndũ mothe ona program ĩyo ndamiga guoko-inĩ gwaku Ngai tondũ nĩ yambania hamwe nawe nĩ gũtuĩka successful na maũndũ manene megwĩkĩka ona TV ĩno mwathani witũ nĩ gũthiĩ kũraihu tondũ nĩ yambania hamwe nawe nĩ wega Ngai twĩigĩte harĩ we tũmenyete atĩ we tondũ no hingagia kiugo gĩaku nĩ gĩkũhinga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ wega Ngai ndahoya tondũ wa management yothe ya TV ĩno ndahoya tondũ wa atabania othe a program ĩno na mũndũ othe wĩtanĩtio na Mzalendo TV mwathani mwaka nĩ ũkorwo mwaka wake wa maũndũ manene mũno gwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ nĩ twahoya. Amen. Thengi mũno makĩria ũhoro rore kamera ĩrĩa nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Thengi mũno nĩ ngwenda gũkiuga atĩ ũgĩe na mwaka mwega wa 2021 mwaka mwega wa kĩrathimo mwaka ũyũrĩtwo nĩ ũhotani wa Ngai mwaka wĩna riri na ũtoria mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Okay, ndakena. Wacoka kũrĩa rũirũ rĩ. Ngwĩciria no tũrĩkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mathaa mangĩ nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria ona ningĩ tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Thengi mũno ndakena ũgĩe na mũthenya mwega na ũtinde wega. Mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩ itũra rĩa rũirũ na no wende kuonana hamwe nani no nyende gũkũhe namba yakwa. Namba yakwa nĩ 0722 308050 0722 tukoragwo rĩirũ itũra rĩtagwo rĩa Wataram gĩcagi gĩtagwo kĩa Wataram harĩa Gate Mbiri no ngũnyite ũgeni nginya mũthenya wa Sunday nĩgetha tũigue makĩria marĩa Ngai aratwarĩria ihinda-inĩ rĩrĩ na mwaka-inĩ ũyũ. Thank you nĩ ũndũ wa kiugo na mahoya ngwĩciria maũndũ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere. Thank you. Thank you mũno. Ngai akũrathime. Bye bye.